Arĩ ta njĩra ya kũnyihia ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrehetwo nĩ tharĩkĩra ya mũrimũ wa COVID-19, makĩria ya arutwo 10,000 kuma mĩciĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩire nĩ makinyĩirio ũteithio wa bũrsary ya mũigana wa ciringi mirioni 35 nĩ mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngari wa Mwanĩki. Haha aciari makiuga mbeca ici igũkorwo cirĩ cia ũguni mũnene, amu aingĩ ao nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Nĩ mbeca icio kahinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ kwĩna corona, ciana citũ nĩ tũkoretwo tũkĩremwo nĩ kũrĩhĩra school fees, no nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo twaririkanwo mahinda maya mahiũhĩte mũno, tũraga nginya gĩa kũrĩa, twacokia ngatho mũno nĩ kuona bũrsary ĩno ciana citũ nĩ igũthoma. Oho aciari angĩ nĩ matarĩirio ũrĩa marakinyĩte mũthia harĩ gũthomithia ciana ciao cia universities, makiuga mbeca ici nĩ cia maũra mũrigo mũnene ũrarĩ cianda-inĩ ciao. Mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ augĩte hatirĩ thĩna mwana gũtwarwo cukuru wa kũraya, akiuga ũndũ ũyũ no ũteithagia arutwo kwandandũra meciria mao. Nĩ okĩte nĩ atũboostĩte mũno tondũ ũmenyo na athuri aingĩ nĩ megutĩirie ũhoro wa gũthomithia, atumia nĩo matigĩirwo mathĩna ma gũthomithia, so nĩ athiĩte atũnyitĩrĩire mũno tarĩ ithuĩ atumia, agatũhe yani gũtũ support na ũhoro wa bũrsary, na nĩkĩo nĩ twakenera mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeca iria twaheana maceki ũmũthĩ nĩ 35 million. Ũngĩongerera iria itarĩricĩtwo cia special cases na form 1 iria tũkaheana next week, tũratarget ikinye 40 million. Oho nĩ anyitĩte mbaru mwerekera wa minista wa gĩthomo wĩgiĩ bathi cia thukuru kũhoerwo rũtha kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo mbere ya citũmĩirwo nĩ mũingĩ, kiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũrũnga mĩtugo ĩndĩ ti kũgiria motungata ma ngari cia cukuru kũheanwo kũrĩ mũingĩ. Maũndũ mau matirekwo atĩ makũgiria services ici extend gwĩ community iria ikwĩrĩire mathukuru, no kũgeria gũthondeka nĩgetha kũgĩe na nidhamu. Aciari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria ao kũmaririkanaga kaingĩ, makĩria rĩrĩ mahinyĩrĩirio kũrĩha bithi ona kũrĩ na moritũ ma mũtũrĩre. Ũrũgamĩrĩri wa macukuru na ministry ya gĩthomo ĩkiuga ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kũhinyĩrĩrĩka kwao harĩ kũruta ũtungata ũyũ, kũrĩa cukuru nyingĩ itigĩtwo itarĩ kĩgĩna gĩa gũtwarithia ũthii wa na mbere wa cukuru. Rĩu bũrũri nĩ ũcokete thĩ mũno, na nĩho ndauga niĩ ndĩrarĩ thĩ mũno, nĩ ndĩrarigagwo nĩ ata kũngĩthiĩ. Niĩ ndona ciama cia Ngai, ona ndĩrabatara mbeca, na mũirĩtu wakwa rĩu nĩ hĩndĩ arenda gwĩka stage ya kerĩ nĩgetha athiĩ mwaka wa kerĩ. Rĩu Ngai arathima mũhecimiwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.